Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri no cithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria icigo-inĩ imwe cia kaunti ya Kajiado, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari itũũra-inĩ rĩa Kĩmuka maguohetio. Ũũ nĩ thutha wa arangĩri erĩ gũkorwo makuĩte ũtukũ wa gũkĩa ira kumana na tharĩkĩra ya ekinaĩ. Ni senda ambayo inakuwa kabisa, na tumeanza kuona sasa hii mambo ya watu kuuliwa ni mbaya sana. Aikari a itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩ wadi-inĩ ya Ewaso Kedong, Kajiado ya ithũĩro, nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri kũmongerera maabithaa a borithi kuona mĩtũrĩre yao ĩ hatĩka-inĩ. Tumekuwa na mambo na insecurity hapa Kimuka, wezi wakivunja maduka ya watu, wanaiba chakula. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi Kajiado ya ithũĩro Vincent Kitili augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra ekinaĩ aya nĩ maikio ngono. Wameiba chuma D8, chuma 16 na vitu zingine. Kuna rolls za nini pia za kujenga wameiba, so nia yao haswa ilikuwa ni kuiba pale ndani. MCA wa wadi ya Kedong Joseph Toris nĩ orĩtie aikari kũrutithania wĩra na maabithaa a ũgitĩri nĩguo kũhukia ciĩko ta ici. Tutaweka hii town in security lighting, lakini bado security inaanza kwa mimi na wewe. Tutoe taarifa, tufuate, tu raise alarm tukiona watu ambayo hatuwajui ni nani na intention yao ni nini. Mĩĩrĩ ya erĩ aya nĩ ĩthamĩirio thibitarĩ wa Ngong yetereirio gwĩkwo ũthuthuria wa mĩĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.